aigua koko agĩcoka agĩathimũre rungu kĩrĩa gĩatũmire athimũre nĩ rũkũngũ nake njeri akĩrora marĩ nake atĩ ndũkũigua mbĩa ĩyo yacũna kiugo yathimũra rũkũngũ rungu rwa gitanda nĩ yacũna Robert, let me tell you, the most dangerous thing in this world, it is to be invited to a lady's house and think that you are comfortable there. Yes. Ucio nĩguo ũndũ ũrĩa dangerous piũ in this life. Na he nginya mũini wa inĩ thake nyũmba ũtarihaga mwanake tigana nayo. Ona ĩrĩa ũrĩhaga. Tigana nayo. Ĩrĩa ũrĩhaga rĩ. Ĩrĩa ũrĩhaga we nawe ndũngĩtĩra ndigane nayo. Ndĩrakĩrĩha nĩkĩ? Nĩgetha ikarage kũu nĩgetha umage kũu mũkĩonana. Ndagakũrage atĩ kwĩna ngaũ ũkire. Ona ndakĩgwĩte mũndũ gwĩtwo JB nake nĩ amwĩrĩte. Akamwĩra reke ngũteithie ngwĩre. Ĩno bunguro rĩu tũraruta duplicate. Ũnengere yakwa na niĩ njikare na yakwa. That should be the thing. Yes. Ĩrĩa ndĩrarĩha no nginya ngagĩa na access yayo. Because for the fact that I'm paying. Yes, I'm the one who is paying. But you are not the one who is supposed. You are paying for someone else to live there. Nigetha aikare comfortable kũu tondũ kũu nĩkuo ũngĩhota kũmwĩta agoka harĩ ũrĩ. Atĩrĩrĩ, ndingĩgĩkombora ningĩ nyũmba ĩngĩ na nĩ ngomborete tiarĩ. Nĩkĩ we? Atĩrĩrĩ, mũndũ ũngwĩraga ũrĩa tũrathiĩ ũgĩkũraga na ndwaragia ũguo wĩna mĩaka 35 ũraria ũguo nĩkĩ rĩu? Bueno, ajerita mũthenya ũngĩ tigana na ona no tigana na sasa mimi mũrekĩra things can turn around. No, if she respects you, if she really respects you, ũrarĩha onake nĩ ĩrĩ boundaries. Yes, na nĩkĩo ũraigua gakĩrwo ingĩre rungu. Koguo aiko kwĩna mũndũ gwĩku aguo erwo ingĩre rungu na athimũra etwo mbĩa. Atĩ nĩwaigua mbĩa ĩyo yacũna kiugo nginya yathimũra. Yes. I've seen it. They even a friend of mine. He's a good friend of mine, and there was a time that he had befriended a lady who was staying in South Sea, and I think I've given you this story. Yes. Sometimes back. Yes, and the most unfortunate thing, nĩ maũndũ marĩa twĩtaga rĩu atĩ gũkũ rĩu nona rĩu ta gũkũ tĩ mwĩndũgũ na mũthoni tiguo nake mũthoni marĩ ndũgũ na mwangi wa nyina wa gatoto tiguo rĩu koguo wena mwangi no wĩ igũrũ nĩ mwangi basi na kũngĩgĩtuĩka atĩ mũthoni ndegwetereire mwangi oke rĩ nĩ akanjĩra thiĩ agakwĩra ũthiĩ rĩ mwangi angĩcoka ige mũrango-inĩ rĩ na we wĩ junior wake na we wĩ junior wake no gũthiĩ rungu na ũrĩa nĩ boss no gũthiĩ rungu mara tucio akwareire kũu nginya the following day 4:30. Eri arumere bakomete rungu rũrĩ ore mũnyoni andĩ mũgũrĩre kĩndũ ũcio no nguonie ũcio no nguonie ũcio bosi yake marasi ya mũndũ na bosi yake yes na ile tunaona you see mũhiki ũcio rĩ onake nda mũndũ ũngĩmũhikia no rĩu rĩ agetha mũndũ ũngĩmũhikia rĩ nĩ ombĩtwo nĩ boss na boss nĩ warehaga nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo rĩu agagĩkĩra kona atĩ na tondũ kamũndũ gaka rĩngĩ na rĩngĩ mũico no kaimĩre kahikie rĩ tondũ gatikĩrĩ na mũtumia boss nĩ ahikanĩtie rĩ na nĩ Saturday na nĩ tũkirikaga rĩ Nake mwite okay acere. And the guy, I don't know. Now being that the house must be very well furnished. Exactly. Yes. It was. Yes. And it was. Na kamurwa na ona ni akedo na kamwire tu asho off kamurwa ona kane igita wega. Unfortunately. Yes. Ucio nake ri. Ti horo wake kana ki. Ni hello. Where are you? I'm in the house. Okay, I'm at the door. I'm at the door. Okay, I mean it. Yeah, I mean it. Rungu, sure. Do what's your name? I'm telling you, the guy,
Ayo posti mundu auka kurora rungu roriri. Arakirora rungu gwika atia. Na ni aramenya niwe mwene muhiki. Ucio ndatinanagira. Yes, and he spent there. Yes. He took shower, my man didn't. Yes. He was still under the bed. Was still under the bed. Mwire nake ara contemplating both yake kwioga kana no aigurira kamundu gaka. Ndangihota. And she decided. Yes. She had to wait. Or he had to wait. Yes. Until the boss leaves. Yes. Aumire ku thaa 4:30. The boss auma thaa 4. Aumire ku thaa 4:30. No kite thaa 4:30. Boss riu. Okite thaa 4:30 cio tuku. Yes. Akiuma thaa 4:30 the following day. 12 hours. Mathaa 12. Mwanake ucio witũ na tiga riu no riu ni muthuri. Ndaikiria muiretu ucio. Ndaikiria muiretu ucio. Mathaa 12. Aikarire na kuu. Yes. Rungu. Ndikio igwe ndakwira atiriri. Kariuki wake rutarakina kina arume kamera ati nyumba utarihaga ni no go zone. Yes. Tia kuhenererio tondu wa riri. You see, ringi na ringi ri mwiritu ni akoragwo iciritie nothing is going to happen. Yes. And maybe there is that mundu ucio ru nake ora mukari ucio urihaga nyumba nake akauga ati akanyitu tukio kamuthenya kau akauga ni kwenda kuona uri ekaga. Thank you. Yes. Ni ndakuhete horo wa mundu ungi nake ru ucio na ndiri kana athiete gukoma kana athiete ki ucio akuite nginya shopping. Arari nginya na shopping akuite nginya shopping. Uria wauta wara acokire nginya njohi ria akuite yamukirwo ni mundu na murango kihingwo. Rocio ase muhiki wangu ndela mundu life is becoming tricky. Yes, my friend. In fact ona ko turadate ndo twadataga mahinda-ini macio ri kana riu ni hindi turadate ri ithuĩ tũngĩorirwo nĩ hinya tene. Yes. Ũgaikia moko kauga rĩu Kenya mbenjethe mbia ndigane na ũhoro wa ihiko. Mũndũ angĩorwo nĩ hinya tene tondũ maũndũ mangĩ ndũngĩmahota. Yes. Koguo rĩu ngĩraigua mũndũ ũgwĩtwo CDM wa kĩratũ arauga wega akauga atĩ ona na Njeri nĩwe ũkũmwĩra akamwĩra we ũka we you come. Yes. And he did. Wanyita no ũrĩa acukithirio akĩrwo aingĩre rungu rũrĩrĩ na nĩ ũndũ wa rũkũngũ agĩathimũra ndũĩ nakĩo gĩathimũka gĩtirĩ handabu ndũĩ gĩtigirĩrĩkaga nakĩo agĩathimũra. Yes. Akenjeria akiuga no aigua mbĩa ĩyo yacona kiuga no aigua ũrĩa gwathimũra ndanagĩtwĩra ngiumire thaa cigana nĩ forengi ndĩ nake anauma amepatana na mambo ũrĩa maboici na gũkũ ũguo oigue wa mundu agora watu waogope. By the way unastahili deal nao ukiwa mbele yao kidogo ukorwo wi mbele yao hanini. Hiyo game itagwo playing. It's not a joke, but you see if they respect you. Yes. Or if she respects you and yes, you are the one who is paying for the rent. Yes. At least nego aikie mundu rungu atia kora boundaries ano aikie mundu rungu ethoro kimenya when the craving will strike so the craving strikes and the strikes na mundu utarihaga nyumba yes ucio nwa guthie ke rungu guthie rungu no mekizua ne ikara nawe no ikara pio amekizua no ikara pio riu reithi ndugukiona riu ri you see riu ngetha uria nake athome you never know nyumba utarihaga wagu ukorwo na service yayo nyumba urariha wagu ukorwo nginya na service yayo utarihaga is a no-go zone. Yes. Ukuragirwo ku ni aria marihaga acio utigane makuraga ira andu oguo ri. Yes. Andu oguo nyumba utarihaga tigana nayo anake they are daring. Yes. Yes, they are daring. Wewe mundu akimbocha nikwambie kama kuna story ambao by the way sijai kupigia lakini haki mambo zingine hazikuangi poa. Unakumbuka ule dem nilikuanga naye? Yes, namkumbuka. Unaona hata siku hizi simuonangi naye sijui kwa nini. Ai. Wao nilimrusha. Kwa nini? Ai, unajua alifanya ni nyongo. Ni nyongo na nani? Na vile unakuwa master. Wewe master Lee. Lakini ningeuliwa unaona pale Roiro Kiunguro.
Ule mzee wake mwenye analipanga nyumba alikuja. Anakuanga amewekwa na kamzee fulani. Kamzee bwana. Akanakuanga na nini? Na firearm. Anakuanga na firearm, acha nikuambie. Mimi sijayo nyongwa hivyo na mzee by the way. Unajua siwezi fanya kitu. Sababu ako na bude. Anume maroko story. Uigwe. Ora ebu ndeta wa mwalimu James Mbugua. Ndika muhigera nake ta wakaja yara na ngau. Aiga ndenda ubekeirwo kiihu. Andu iture keite mwire. Aiga gali muka vina kaiga ati kwanja we. Aona ndani kuru kugethia gathia go haruca. Akinya gitengera. Ya we kanjia ndo akagitengera na uri. Kana muiki mwega muno urare amburi rwere. Akona nyenda gata ya marari. Ngimwira araririre. Nyenda gata ya marari. Mwira araririre. Aiga atumitwo tanga nangu. And those are just some few. Yes. But a few. Yes. Yeah. Those are just but a few stories. Iria rume mange kuhe. Maundu maria magereire. Maria magereire. Uigwe. Na mundu by the athiri undu ungi ni gutonyia maguru make. Nyumba tekaga atia? Atarihaga. Ikoragwo ya gono zone. Yes. Iyo atikoragwo na undu ungi. Hapo ni mahali unastahili kuweka ni ikiragwo ready tape. Ile ya thigari. Do not cross. Do not cross. Gukorwo ona angikoro either ni koligi either ni murata wa ukura ati kwangu hakuna mimi hata unajua hakuna mtu niko na yeye. Hakuna mtu anakujanga kwangu. Ukaharuruka tu ukakoma gitura mwire kiria kia mai. Kiu ni kio karara. Yes. Na kundeke. Kuu thiini. Tondu gitire mai. Kaigera kuu na kunike. Ikara kumatha 12 ukaya gutoro bawas ukaigwa mundu uria wikirire ku akiuga ati arugirwo kahwa na sina speed leo unajua leo siingi job mapema naingia after naingia saa 8 leo niko shift ya afternoon ndio wege turamu alaiko go wege turamu araigirira thaa 3 wai thaa 3 wai ororeta kunina oxygen ororeta kunina oxygen akakwira na nuona undu uria ukoragwo wi funny these ladies are very clever. Yes. Ona angikorwo ni arakira akona mundu uria uroka na no urihaga nyumba we mwinake no uhure mundu ucio akwiraga uingire rungu no agikoni we ndenda kuruziwe akwiraga uingire rungu we we kindu kia mbere we nduri kibeti kiondo ona kuria nginya nyumba ona ukona misuri ri nduri na kibeti iyo tigana nayo iyo ona tuthuri tuingi tuona turihagira andu nyumba ri igwa ni arihaga ri ukiria nake na to mundu ucio ni amenyekaga atonya kuu thaa 5 thaa 7 no guthie thiaga ri ukiria nake mako kuu rungu. Yes. Metereire muthi athi tondu ahurahuraga ringi tikani ari sabi twina tumia nao kana iretu nao amwe matari itio. Yes. They won't respect you. Yes. At all. No ni hekwaga ka respect yo kanini nga mundu cia ikono urariha nyumba ri mekizi wa ndonamba ko ndonare mundu ngi nyumba yo. Exactly. Aiko no kwagana tu mwaganu uguo aceri mwaganu ri thoka wathie kwa saitani ri ethi na kou no ethi na kou kana ucia gwite gwake kaya na gwake ka komaga marima kari boy aroka gwaku gwi ate ni boy tapitia unipikie sapa leo akakwire oi rakwe mundu anyititwo reke kwire arengirwo kuguru yes yani akoreirio kwene ni akorererwo kumbe muthuri wa mundu uyu ni eritwa kerwo na kwi mundu ukaga akiaga taima. Yes. Uginake agithecererio kigeca kia maithikiri mutwe ekarutirwo mbere utikanage na ndwene mutwe we ono ne wana menyerere na maita maingi ugithikira story icio airetu matiko handu woyo omiraga aca uigua ni mamba ona kamburuko ni kamutiga thiko cigana ono gacoka kaigua ugakoria na kai mwacokanirwo
mundu cio nda investite muno hari we ungiona ndiamba kumurekio ro uguo gate thiko ici mundu ndarathie koraihu thiko ici mundu ndarathie koraihu kabairi muri kuwi tigikora rikonire ko mundu bebio kuthera messages methali icio that's a gone case.